Gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa kĩraire gĩgĩthiĩ na mbere ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kiuma gĩa gũthura mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya onjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũnini wake hamwe na arũgamĩrĩri angĩ. Thutha wa moimĩrĩra ma arĩa manĩrĩirwo ta ahotani gĩcanjama kĩeyumĩria, amwe a onjoria makĩregana na ũhotani ũcio. Maabitha a borithi macũngĩrĩire kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩroneka o ĩgĩthiĩ na mbere thengia wa magerio ma borithi kũmatuthũkania. Gĩthurano gĩkĩ gĩthaganĩtio kuma mũthenya wa kana nginyagia rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa itĩna rĩa arĩa maratongoragia na hau kabere kũinĩkĩrĩra. Arĩa manĩrĩirwo ta ahotani magĩteanĩria gũtetio kwa ũhotani wao na kwĩranĩra ũrĩa meguthuna cati na kũnina mathĩna marĩa maragũmĩra onjoria a kaunti ya Kirinyaga. Kwĩna thĩna ta rĩu gũkoragwo na thĩna wa CEO ũkona kanjũ nĩyo ĩka mathĩnia gũkũ matuka-inĩ matingĩhota kũruta wĩra wao wega, koguo no njũrie county government ĩtĩkĩre tũnyitanĩre nayo. Na kura cia chairman na vice chairman nĩ ciathira na nĩ tũkenete mũno nĩ ciĩko cianyu cia gũtũthura. Tũkwĩrutĩra na ngoro ĩmwe tũmũ serve ta aikari a Kĩrĩnyaga na nĩ tũkũmũahindĩra atĩ maũndũ macio tũrendagia, cera iria tũrendagia tũkĩhoya kura ciothe nĩ mũgũciona. Peter Njogu anĩrĩirwo ta mũhotani na kura 255, nake ũrĩa marahĩtahĩtanaga nake akĩamũkĩra kura 210. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.